huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, checkups, huduma spesheli za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Tafarira ya Pepea urehagirwo ni bengi ya Equity ne thondeketwo guthomithia, kuhe mwihoko ona gututeithiriria ithuothe gukinyaniria merirĩria maitu. Tafarira-inĩ ĩno ni ukuigua ng'ano njega na cia mwanya iria irateithĩrĩria Akenya gucenjia miturire yao ona ya andũ arĩa mamarigicĩirie o tũgĩthiaga na mbere na guthoma kuma kũrĩ o. Thikĩrĩria Pepea Radio Show mitambo-inĩ ya Inooro FM ukireherwo ni Equity Bank. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. Aikaria Gatamayo, gũthiĩ Mũtamayo, nginya Gĩtamayo, Gatundu, o nginya Mĩtũndũ-inĩ. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Ukurĩte urorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte urorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inooro nekuo muciĩ. Muciĩ wotũginotana. Shoa Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo muciĩ. Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ũrĩa wikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Tago Joki alie. Njĩra Njoroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Turatwĩkania. Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Showa. Yumagaridi juguna na karibu maigira. Kadathima ona ĩgatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa Ewa mere kona na nolire genywa Rukite na rata kwa tori na gekeno Na kona na moki kenya ngwito tuikarie Na rivolenda kuvanga menya ndivanga go Orajira ndige jo indivanga go Orajira ndige isera ndivanga go Inokana gie na goko ndivanga go Menya ni ende mogi mandivanga go Nagekenirio newe ngĩkũria tũinũke na yarĩ ndĩti ya mbere tũgĩtua macuka na thutha wa mĩeri kenda ũkĩnjiarĩra mami ũkĩanjĩrĩria kũbanga menya ndibangagwo ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo ũranjĩra ndige icera ndibangagwo ndũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangagwo. The award-winning DJ Mac George.
Wenda niye kumenyera njikare na heho ndahanire ta ndi muici ndorage nao imo yakwa ingĩhũrĩrwo no ciorahũra na rĩrĩa twĩna arata kwa thimũ kokokoko ũranjĩra ndige njohi njibangagwo ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo Tony Waikeno Kura mandege aga imekwerio wahi na mukuya kero ndaiguaga cigamba inge no kwerirwo ate kwegita tigwa yahi na kegwa yakainũkĩire nyina gekagima na kegwa yakainũkĩire nyina gekagima nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msafiri nisiwe waumbire kando athikati mwendaga atia Gutura nyona nagererio na miromo Getanio nawe ciori mundi hota ringi Getanio nawe ciori mundi hota ringi Ndagweta keguna njeci ndikorumite Tonda nao naguo ndĩraigua magĩgwĩta Wanjikirio ta karori karĩa gakanjũi Gabo kagĩrwo takataka gagakua Wanjikirio ta karori karĩa gakanjũi Gabo kagĩrwo takataka gagakua Nindera kwĩhokeire ngoro na mwĩrĩ na ngonaga karĩwe wombĩtwo nĩ wakwa ithe nĩ tamba ndoire ngĩkĩra ngingo ndiamenyete mũndũ ũyũ cinanaga Ngai ndiamenyete mũndũ ũyũ cinanaga Ngai ndiĩtĩkagia maitho makwa ngiumĩra wĩra ngatũngwo nĩ kuburi mũrango-inĩ gwakwa ngarĩo nĩ ona rwagĩ ngwetereire kumbe ũkoragwo thiĩte gũcinana Ngai mathino thie ngaikarage kwa mweri nyambe njeherere ndwaria mengorota cia muruthi aria matendaga kuona mundu ureyukiriria monogecamora mutwe kaba mendie mwana thine karigwo kamenda gatia na matietwika murungu ndagia na mwiri ukang'otha ningi ndahe njoga theka akorwo ndiaga kwanyu thie imukanyire riko aina watu Bruce Urioga soso que humo Nguria kai kainya tana uro katigire
ruciaro andu amuhahe na wiru gitokoyanio gia ciana mundu mutangeria mothe gokinye rucia taigite ngai tondu ndimoi ndukanae mwana toyu ikana guthenjurage baba nyune watho waku nagia na mwiri ukangotha ingida njoga theka akorwo ndiaga kwanyu thie imukanyire riko urima ingete maitho marira musenene ko bagakuherera icembene yakutemwo ndingekuhuana ngawe mwatiwe kore sana we waigua ciandamane ukamenya guthie ni guthie we waigua ciandamane ukamenya guthie ni guthie kwa urathie ukiraga ndune kusambagia ngarigwa kusambagia tendo ndoana wa gusambia wenati gukoruma ndoana wa gusambia wenati gukoruma ndoana wa gusambia mundu no ndeto cia mundu tawe ingiruta nako jagumio ya cia mutito cia mari mandikimenya cia mari maimenyagwo ni mithige na nyamu cia thi cia mari maimenyagwo ni mithige na nyamu cia thi fusiera doka merie tomata masio de no korondo eriga mukinyeni edi yona maida magote na ndeto cia kuniedi yona maida magote na ndeto cia kiria motwa kwaela yedi kemwera na kiria mwendwa ambebe kirona nienjuga kadogo ya fagia zigaga yedi nara irwe korani jikuteni ye maramara Tware madare, nyumeto negoma, na kianka umane siake Maitho monana, goma ikerigeka Twae baneria, ifuda na yekua Na tukiedana, na reuze na kana Lorore akamoana Tumaga goma, twenda nire madare Matukiedana, wedoa madare Yakanarome, negaya letio naroliria teto tikonane Nyudo wa gai mwene wedo angesoma tuonane Na todo wedo ni wake tukiona akili Tware madhare, tumeto negoma Na kiaka umone siake Maitho monana, goma ikeribeka Twae baneria, yefuda na yekua Na tukiedana, na reuze na kana Lorore akamoana Tumaga goma Twenda nire madare Na tukiedana Wedoa madare Tawira ndire ikaraga uria kwenda Udoria rakenia ngoro niguo ndikaga Itekwenda kumenya ni atia marwa iga Kiria gikenagia tikio gikenagia rwigi Budaya ke haria kwenda Ana meo hanya jara iguru Tigana nayo ni amwende Budunio he budaya ke haria kwenda Ana meo hanya jara iguru Hejio ni maria memaku Daman, mamo ban spears Naura kadaria spears yati Karane modo kwere aga kiria yenda Aere mokanya de kanyagire rieke Watire vitemaga gitemeroke Meshama kwa duke mahota tarobo ya masio maku Udunio he fuda yake harie kwenda Anamio hanya jara iguru
tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda anamĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku maina tu bros nĩo gacoco kĩgumo menderie cuma biũ ũgĩthikĩrĩria andũ mũno no ũrenjĩra gĩtũmi maithĩranagia ciana gwĩ ciao na no ngĩmahe gwĩtia njethĩ kĩrĩa ndĩ tũngĩkĩhota no kĩrĩa kĩaremire Musa mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda anamĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda anamĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa mema Ni hau DJ wekere ndo igirire na gikamba nukuwe igirira wawe ni DJ Mac George ringa rwimbo hoka The award-winning DJ Mac George. Nani mwingine wewe? Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Most definitely the award-winning DJ MACJ OJ in the mix. Arakinya wega riu ndagika 40 thutha wa thaa 10 cia hwaini. How you doing? Haria hothe ungikorwo wi munyite ogeni twigarike twi hamwe nginya cia hande wega thaa 1 hwaini. Matura makwanyu ni mahoro kwa inoro ni kwegama thumbiro huho mbiri tiga umuthi ni muthenya wa Feel Good Friday umuthi turauga TGIF. In the meantime, you're welcome. Ishiri tariki 19 wetandatu mwaka wa 2026. Nitoka nyita ogeni guku kwa Inoro 22989 Inoro KE Juguna irimu official udogo toka rwimbo wanginyagia DJ MA CJ OJ and the mix. Karibu ni jetagwo Juguna irimu jetagwo karwimbo mukurino uria wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihang'ira. Hello Anatia ni ndire na uru ni ndi mwega ndi moyo ngakenana ngacokia ngatho ni undu wa kumenya ati kuna ndi na kirigiriro kia muoyo tondu cio wanjitire ni we nguturira kiiguite gucoka na thutha muno na mwari wa ithe witu agwitire ku ngigumuturira ni undu nginya wogwa kindutire mutondo-ini wa mehia one atiriri we abokindire uira mundu angiragira atia unjire riu tumaundu twega turia ngwika nigetha ngona muoyo ucoke unjire waku. Okay. Banie na nie jugego
ni riu ariwa wabe Ngweretwo nyambe njuge uria we wauga ri. Ukindire ni atia. Aya riu reke tutue niwe wanjira. Ni nani riu giakwira ati kono we wauga uguo. Noguo muru wa ithe witu reke tuturire Ngai ucio amu kiu nikio kirigiro kia muoyo ni ndakena ni gukuona na ndakigwa no ugiturire Ngai ucio one ni nani riu kurutire wakwa reke nyambie ringi nawe woerere one hu guikirie uira ona warikia ri riu nani ri unjikirie tutirie uira one hu sawa gukihana atia muru gutie na uru ni nani ndikiri na uru ndikiri na uru ndugu niguo Ngai ni amenyereire ngoro yakwa niguo ndugu ni ngoretwo na kirigiriro kiu kia munjio ha matuini ni njui muthenya umwe tiwi ogoka ni ithu tukamukora amu ni ngituraga na kirigiriro kiu otore mandiko marakinjira thiina wa Filipi 5 ati tuturie kirigiriro ndikiri na uru muru na mwari wa ithe witu ni ngiri oho ni kuririkana ati ucio niwe warutire mutondo-ini wa mehia hindi ria ndaturaga ndirigitwo kiri na oru na mwathani agocwo ameni ni nani acagenya bagwire riu gukindire wakwa wabe ukindire wakwa riu reke ngwire ni tuthie na mbere na kurumia witiki ucio tuthie na mbere na kwihoka kwirigirira gutanya kuhoya na kuhoyanira haleluya ni nani ndikwenda wana ucio ure warikia uira waku ri ni nani riu ngagukindirira waku ukanjira ni ndacokia ngatho muno ndugu ni kuona biu ni uturire Ngai ucio reke tumuturire na tugiturie kirigiriro amu hau hake hari no rio no nyuo no togonero twarikio guo ri ukaigua atiriri one ndugu niguo ni urakeiguire ngoma iria itagwo nyina wa Wangui ai meizie kurutanagira wira ule mukawambia umuku ala waizi ukihana acha niko sawa sawa kitongozi kiko sawa ni kwema kule tunashukuru sana mwanzo hakuna mambo mengi kumetulia tuli wana kijiji ni wema kule kwetu Limuru tunasema wantamu sasa kuzuri tu toga wantamu ginya locally ona izwe murauga wantamu anyway nijiri wakugeithie muno ni kingori tumwitaga kiringo wana kuu gwitu twaturaga nake tene twaturaga mbao nake niĩ na kiringo na kiama kiringo ni mukurakuru una ithuĩ tutiakiria nina nini riu ni wagĩturutire wĩra wa gwatura hindi kwĩra nĩ njũĩ gwatura na power so niwe twaturaga nake riu akindirika na uhoro ucio ni wanjurite mutwe tokariga story koru it escaped from my mind ti tondu tumwe twaturĩa nyendaga kuiga hakiri-ini tondu kari ka embarrassing but all in all it happened na riu ndamuona ni thekire muno andirikania actually nginya ndehitha ndathie guthekera na hau thutha njondo kwihura maitho thikũ ici atũraga Ruiru na kũu rĩu mbao nona na kũu mwena wa Juja farm na kũu no rĩu agĩikaraga Ruiru rĩu tũgĩcemanirie harĩ hĩndĩ twathiĩte nake na Kĩringo twathiĩ gwatũra nake rĩu niĩ ndikĩrĩ mũndũ wa moko nĩ wĩra wa mũndũ wa moko nĩ ũrĩkũ wa power so likelihood ni kuhura ndari one gukua maguta gukua beturu na uiro na kefundia kuwe gatinga ni power so karengi kuwe na we kuwe beturu na uiro na gaturu boxi na mukwa mukwa wako gucia miti wakugucia muti uria ungiko ukugwira thitima kana nyumba ucio ni kana kwene ucio ni wira wa mundu wa moko number 2 mwakinya site ni kuhamba muti ucio na kuoha na kugabu igetha andu moke muguciria muti mungikona mwathi kugucia muti na hatiri kiria ri na hatiri andu maroka ri kwirorera ri andu ni mbu maugaga mukarurumia machini harudu gatinga kanyitwo kagambaga
ukamenya kau nĩ kahatu nyororo rĩu nĩguo andũ makagambagia ũngĩambia gatinga ũngĩkaigĩrĩra mũtĩ-inĩ ũkahinyĩrĩrie rĩ wambie kũgambia gatingĩthiĩ nyororo ona ũngĩkanyita ũguo na moko nawe ũkorwo na ũmĩrĩru kanyite ũguo nyororo tiga gĩthiĩ karũngie gatakũrĩte nyororo ĩtakũrĩte ũmenyite ũguo ũmie wega rĩ ona ĩngĩheo maguta atĩa but don't try that at home mũndũ agathi kũgeria ugage nĩ karwĩmbo maũndũ macio no akũrinũ mageragia tondũ ithuĩ tũtigĩtigĩrĩte gũkua ĩnĩ mũthenya ũrĩa ngakua nĩ ngakena mũno nĩkĩo tũnyita pawasũgũ atĩ nĩ ũgakena ũgakena wakua ndauma mwĩrĩ-inĩ ũgĩeteire kĩrĩtio hĩke no ũgĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngakena mũno na kũrĩa ũgakenio nĩkĩ is no happiness rĩu rĩ tũgakĩgambia ũcio nĩguo wĩra wa mũndũ wa moko kũhamba mũtĩ kuga mbu nĩgetha andũ moke na gũkoma coordinate kũgucia nake bundi ateme mũtĩ warĩkia kũgwa rĩ kũrĩa guothe kũrabatara gũtemwo na kĩndũ kĩngĩ tiga pawasũ ũcio nĩ wĩra wa mũndũ wa moko na rũhiũ na gũthima gũthima kuma harĩa gĩtina-inĩ harĩa wona rongi iria mũrenda rĩ ũgacana ũkamaka na banga ũgacana nĩgetha ũrĩa gĩũka akĩrengaga rĩ agũka arengete mũtagwetanĩrĩra wanyita then mahuti maya mauma mathari manene rĩ marengwo na pawasũ rĩ nĩ wĩra waku kũmeheria nĩgetha bundi ndagakomerwo hĩndĩ ĩrĩa areka atĩa aratema mũtĩ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ rĩu mũnyitanĩre bundi na mũndũ wa moko mũigĩrĩre ndumbĩ nĩ mũgogo ũcio mũigĩrĩre rĩu igũrũ na ũcoke ũnyite rũrigi nake bundi acore acore na pawasũ wehere along rũrigi wehere eke atĩa ambĩrĩrie rĩu gũthoa rĩu athoe arute mbaũ ciarĩka rĩ nĩ wĩra waku gũcioya na kwandĩka 2x2 long kina 3x2 long kina 6x1 long kina ũcio nĩ wĩra wa mũndũ wa moko pawasũ yathira betũrũ wĩkĩre na wĩkĩre ũiru nake ndereba anyuage gathigara nake ndereba rĩ wĩra wake nĩ gũkĩnyua gathigara kana bangi kana icio twarithagia tũrengirĩ up to 99% nĩ manyuaga thigara andũ mahingaga o makĩnora kĩ macini tondũ gatogo nĩ karambata gagĩthiaga ritho rĩu nĩ ahingaga ũtandarona macini wega rĩu rĩ ũyũ akĩandĩke arĩkia rĩ ekĩre betũrũ ya pawasũ ũngĩkĩra no nginya wĩkĩre ũiro pawasũ ũngĩkĩra betũrũ wage kũiyũria itangi ũiro nĩ kũnoka ĩnokaga itangi rĩa ndũĩ karengi gatihũthagĩra ũiro gatiĩkĩraga ũiro wa kũhũthĩra wothe nĩ gũitĩka ũitĩkaga ũiro wa karengi gũtirĩ handũ ũingĩraga na kũu macini-inĩ thĩinĩ wothe ũitĩkagĩra harĩa nyororo-inĩ ndiũĩ kana nĩ warora rũbaũ ũkona rwĩna tũ split twa ũiro rĩu rĩ ũcio ũkoragwo ũrĩ wa kũnyua tondũ gatinga nĩ 2 stroke karengi nĩ 2 stroke ũguo gatukanagĩrio betũrũ na ũiro thĩinĩ kaũnyuagĩra kũu nda thĩinĩ wĩ mũtukanu nĩkĩo wonaga ekĩra rĩ akahuha akarora kara ũrĩa agatigara kahana ũngĩhuha ũguo betũrũ yũmbũke ũiro ĩnyũrũrũke nĩ gagũtoga rĩu ũngĩenda rĩu mũngĩthi kũndũ kwĩna njũkĩ nĩrĩo gatogagio nĩgetha njũkĩ ciũre na bado mũteme anyita wega tondũ itangi rĩa betũrũ rĩkorwo rĩrĩ inini gũkĩra rĩa ũiro ũguo betũrũ nĩyo yambaga gũthira mbere ndũkanakĩriganĩrwo nĩ gwĩkĩra ũiro ũiro nĩ mĩthemba ĩrĩ arĩa tongu piũ mekĩraga ũiro arĩa rĩu arĩa maratũra mbaũ cia na kũu hustling mekĩraga kĩnyethi nĩ kĩrĩkũ kĩnyethi nĩ ũiro ũrĩa mũhũthĩku ũgekĩra haya rĩu kĩring'o rĩ tũgĩgĩthiĩ nake ndeto ĩ kĩng'ori-inĩ tũratũra na kũrĩa kĩanda tũgĩcemania na mũcindano gũĩ mũcindano gũ nĩ paini
Paini. Ngenyita power soy. Ngenyita power soy. Power soy gituha. Tukiuga tunore. Uyu kiringo oya power soy. Aikara thi oguo atahutĩtie. No ũrĩa gũtĩnĩka oguo tene. No gwa ikarire. Kumbe harĩ mũigua wa muthi. Muthi nĩ ũrĩkũ? Mũigua ũngĩ ũrĩ ho. Unekagira. Agĩthi gũkĩra ũguo rĩ, hakiurĩkĩra tũmĩigua tũtatũ kana tũna. Nĩ ta mũgaa. Mũigua mũraya. Ta mũiaba. Ta mũiaba. Ũkiunĩkĩra kũ? Ũkwagĩikara thĩ. Mũthuri ũyũ noigua mũkũrũgũtũkĩra. Nĩ ndereba. Na nĩwe ndereba. Kũu project-inĩ mũrorete igũrũ. Tondũ korĩ niĩ rĩ, no gwĩta mũndũ wa moko. We no gũkũ-dismiss. Aweinũka. Kaba andũ 5 a moko marware, no bundi ũmwe atigare. Nĩagĩikarĩire mũigua. Rĩu rĩ, agĩcokia guoko. Akĩruta wa mbere. Na arĩ mũthece. Akĩruta wa mbere. Wari munene. Auruta wakarwa kane wothe. Kane atiga kindu. Akihuta utia keigwa hari ungi. Naguo agicomora. Uchugia keigwa ni munini. Ni akubatara uteithio. Akiugia mundu wina nero kata. Ukeringo. Kiringo nä rå kata gä thake rauma ku gatagatä-inä kanyu no wä na nä rå kata aca tå tirä å ka å kunye rä u å må kunye kunye å ceme o na ndwara Mwira acha ndiye ndo akiringo. Akijira ye kalume. Mundu mutu ndari mundu atangita nyina. Kiringo ni ahutire. Nginya ni agwita nyina. Ngimwira irongo. Akijira kalume. Ngimwira aca. Uri rethagathaga twethe uria tugukakunya ri. Uyu mwene mbau. Kanugano gakwa gathirira hau. Mwene bau amuna to hau we uturetie tumaru nake arungie kana kuona atia mwene bau akuona atia yugia gitukorire gwa ikombe ukiariria story yo tukimia avoid na ku avoid eye contact niĩ na Kiringo na mwene bau. Mundu ũngĩcokera rũgano rũu Ndagaithio. Ndageithĩka. Mũndũ ta Flozi wa Irimo. Mesalika sana arĩ Okaraji. Kũrĩa gĩtagwo Okaraji. Nĩ aroria kana nĩ kũrĩa gĩcogo. Ikai gĩcogo gĩkĩ gĩtiakiumirie rwara rĩu. Ena kĩngĩ rĩu. O nĩ kĩngĩ. Ena kĩngĩ. Nĩ tũgũkĩria ũmũthĩ. Today. Twauma twambatĩte ũgũthiĩ kũndũ kũngĩ gũthiaga. Thĩria indo. Njĩra kũgeithia. Mena kijana gĩake gĩtagwo Kilian Karanja. Masalimika sana. Kilian. Aya nĩ arĩ kana. Ena kana kanini gĩtagwo Kilian. Nĩ arĩ twana tũnenanene. Aya nĩ arĩ rĩu kau. Kau nĩ kwaragĩire ica ikuhĩ. Anyona tarĩ o kairĩtu kanyinyi. Flozi. No kairĩtu. No nake twana ndakĩagĩte. Okay. Nyona tarĩ marika ma mboguo. Nĩ mariko mau. Miaka kuma 23, 24, 25. Nena twana twa miaka 12. Gake karĩa gakũrũ aca kena mĩaka 6. Na no kanene mũndũ 24.
Agithio nĩ Njenga nyina wa Mũkuha. Njenga na tũgeithanirie kũu kwao. Agithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũinjilisti original. Ndageithĩka Mũinjilisti. Agithio nĩ Fantastic Njogu. Kĩberegwe. Agithio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Gacoka Kiongo. Kutoka Chuka University. Hapana. Kutoka Mount Kenya University. Oh, Mount Kenya MKU. Bana. Asema kusalimu. Mesabahika sana. Agithio nĩ mũndũ gwĩtagwo Shiko Frederick. Salimika Shiko Frederick. Asema kusalimu sana. Mesalimika. Arauga ũmũgeithanĩrie kũrĩa gwĩtagwo Kalabaza Lounge. Kalabaza Lounge yo iko. Iko kũrĩa Limuru Town. Na nĩkĩ thikũ icio ũtandũ araga Limuru mũthuri. Ndirigĩtagwo I'll take you there. No, please do. No, I'll take you kũu rĩ. Nĩngagũtwara ũndũ tũngĩrĩa gakũrũwe. Gakĩrĩ kega. Nĩ ũrĩa wĩtĩkio waku nĩ wagwĩtĩkĩria. Gũtirĩ wĩtĩkio njĩtĩkĩrĩtie kana ũkangiria. Ndaugire ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda. Niĩ ndĩ ya ngũrũwe. Andũ aingĩ matirĩ ya ngũrũwe tondũ nĩ ciarumirwo nĩ mũrũ wa mũndũ. No atakĩrumire icio na citakĩrĩ njiarĩ. Citiarĩ kuo. Icio ciarumirwo ciakĩingĩrire iria-inĩ na itiaciaranire. It is true. Na mũndũ auga atĩ anga indo iria irĩ ndwara twĩrĩtwo tũtikarĩe rĩ. Ngũkũ ciothe ikĩũragwo. Ngũkũ. Ikĩrĩ na rwara na gĩthu. Gĩthu nĩ atĩa? Ikinya rĩa ngui rĩtagwo atĩa? Ũguo rarĩta. Ikinya rĩa ngui, aca. Ikinya rĩa ngui rĩtagwo gĩthu. Gĩthu kana rĩa mũrũthi kana rĩa ngari. Kĩu gĩcoraga ũũ na gũkũ thĩ. Oga print kau gĩcoraga rĩ. Ĩnduna nĩ kĩrĩ kũndũ kũmwe kũirũ, arabu twara. Mwana wa igũrũ gĩkĩra ndwara. Kĩu gĩtagwo gĩthu. Ndũngĩ kiuna ya ng'ombe tirio ihũngũ. Ihũngũ. Ngũrũwe ihũngũ. Ngũrũwe ikahũngũ no tigatũku. No. Tigatũre kahĩndĩ kahũngũ ka ngũrũwe. Nĩkĩ? Gako karĩ kamuo takaratũ. Acha tagabunda. Acha. Ngũrũwe. Ai hapana. Nĩ njatũku ihũngũ. Hithi ndakorwo na ngũrũwe atĩ ndĩrarĩithia nyendaga gũcirĩa. Wandi ndakorwo nacio ngĩrĩithia. But ngũrũwe nyona tarĩ kahũngũ kanyitanu. Is it? Nĩ gako karĩ gatũre. Should be split. Gakũrũwe kahana igaka. Aiya nĩ gatũku. Oda gũtua tika kũrũwe kahana kabunda. Ati. Kabarathi. Ano we ndũngĩrigwo nĩ ũhoro wa ngũrũwe. Gakũrũwe nĩ gatũku. Kwanyu Kĩambunjigua atĩ nĩ mũringaringagĩrwo nyũmba mũkaneyo ngũrũwe. No. County government. Jomo kũrĩ hĩndĩ ahetwo. Jomo ahetwo gakũrũwe kamwe akĩremwo nĩ gũgakĩra. Athiaga nako gwa ikombe. Andũ makĩrĩa mĩrango urĩ. Mamarĩkia tũcũgũrũ no makoro. Aigua kagamba. Kũu akĩũngania. Kambia kũgia andũ rĩ. Kagũthagwo nuthu ya kurumu na mũgate. Akora komete ya gĩtĩ-inĩ kĩa Jomo. Beside niĩ nĩ ndĩaga ngũrũwe anyway. Me I do it. Pork. I eat pork. Ndĩaga ngũrũwe. Rĩu rĩ. Actually anga gũtirĩ kĩndũ kĩrĩagwo nĩ andũ nĩ itarĩaga. Ona bata ngore nĩ kĩo andũ a kũu mararĩa. Niĩ I can survive anywhere. Ndũ irio nĩ igiragia mũndũ a survive kũndũ. Irio nĩ ikũgirie. Irio nĩ igiragia survive kũndũ. Atĩrĩrĩ. Twambe tũigue matemo. Haya, nĩ makinyire. Twambe tũigue matemo yo na ndakĩmenya. Tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Oneho. Nĩ njĩtagwo Njuguna wa Indo. Njĩtagwo Karũbo Mũkũrinũ. Good evening. Mogene motare Inoro FM. Ine. Ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Andũ atatũ nĩ magurarire thutha wa kũhũrwo rithathi cia moko no kũgũrũ kũrũmĩrĩra ngahĩha iria itumũkire mũcemanio-inĩ wa kũhũra njeki kundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ thukuru-inĩ wa sekondari wa Umoja mwena wa Nyota Kureso ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru. Atatũ acio Job Kiprono, Isaac Cheruyot na Mohamed Ali maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Molo level 4 kũrĩa matarĩria atĩ ngahĩha icio ciambĩrĩirie thutha wa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Alfred Mutai gwĩkinya mũcemanio-inĩ ũcio ĩrĩa agirio nĩ nyanake iria ithũkangirie ngari yake na njĩra ya kũmĩhũra na mahiga kũrĩa na mbathi ĩmwe ĩmundirio mwaki hĩndĩ ya gĩcanjama kĩu. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna nĩ oneire gĩcanjama kĩu na atũharĩria riboti ĩno.
Uguo niguo maundu mauma nja wa kihingo gia thukuru wa thekondarĩ wa Umoja Tuluet kuria ikundi igĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ ciũkanĩrĩire na macũngĩrĩrio andũ atatũ mahũrwo rithathi na kũgurario. Kũringana na arĩa maguraririo hĩndĩ ya ngucanio ĩyo, ngũĩ ĩtumũkire rĩrĩa mũmbunge wa Kuresoi ya Rũgongo Alfred Mutai akinyire mũcemanio-inĩ wa kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ ũrĩa ũrabangĩtwo nĩ gavana wa Naikuru Susan Kihika hĩndĩ ya korwo akĩgirĩrĩrio kũingĩra. Sema wacha niende niangalia ni nini inaendelea. Kufika pale ni Mutai na kunsi wake ambao wamekuja barabara, walikuwa na panga, wale wenye walikuwa na bunduki walikuwa karibu watu 10. Mutai alipofyatua juu risasi zingine zinatoka huko. Mutai akakuja huko akiwa wameandamana na vijana. Hawakutaka kufuata ratiba ambazo zilikuwa zinafuatwa huko. Wakaingia na fujo, wengine walikuwa na mawe. Mheshimiwa mwenyewe alikuwa amebeba bastola kwa mkono. So tulipoongea nao hasa wakakaidi zile maneno tulikuwa tunasema na wakaanza fujo hivyo. Wakataka kuingia mkutano ya gavana. Ndio sisi tukajaribu kuwasuia. Risasi ndio nikapigwa kwa mguu. Hakuna makosa tulimfanya huko. Hiyo jamaa alikuwa anakuja tu furuga. Fujo. Ngero ĩno nĩ ĩkomithĩtio nĩ atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru. Na nataka kukondemn in the strongest term possible area MCA MP Mheshimiwa Mutai, you have no business being called Mheshimiwa kwa ile tabia umefanya hapa. We have never seen a leader mwenye anapiga risasi watu wake wa constituency yake wakikuja kusaidika. Hii siasa kama imefika mahali watu wanatumia kifua, inafika mahali watu wanaona ni siasa lazima watumie kifua kumwaga damu. Nafikiri sasa imefika mahali ikuwe kikomo. Kama atarudi kiti, atarudi na kasi yake, lakini si kukimbisha vijana, kuumiza watoto wa wenyewe. Usifanye fujo tafadhali Mutai. Tunaomba kwa unyenyekevu. Our political leaders, our political class, gone are the days we use young people to settle our political discourse and political mileage. Morĩti ateti gũtabania ũteti wa thayũ gũkũ mbeũ njĩthĩ magĩthingatwo kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtumũra ngahĩha ĩrĩa iracoka gũtiga amwe magurarĩte kana gũte mĩoyo. Mambo kama haya mara mingi tunashuhudia vita hapa Kuresoi North na tujui shida ni nini. Kama unajua ya kwamba umefanya kazi, si utulie, tutakurudisha kwa sababu ya kazi yako. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. Arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie magacĩrithie ikĩro cia kahũa kao nĩguo gakahota gũkorwo na ũcindani mwega thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Rĩtana rĩkĩtio nĩ rũhonge rwa ũrĩmi na irio AFA ta ũrĩa mwandĩkĩtwo kaunti-inĩ ya Embu Anthony Ndwiga aratarĩria. Makiaria bingo ya kigamano kia arĩmi a kahũa thĩinĩ wa University ya Embu, director wa rũhonge rwa Agriculture Food Authority AFA Christine Chasero arauga arĩmi makarega gwĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wao na gũkorwo magĩũkĩria ikĩro cia ũrĩmi temavota gũkorwo makĩvira ũcindani thĩinĩ wa thoko cia kĩmabũrũri. Chasero arauga wana angĩkorwo site cia kahũa ciĩna kahũa kengĩ na matirĩ na njĩra cia gũkorwo magĩkinya agũri, mũrĩmi no gũkorwo kwagĩtangĩka na kahũa gake na kwĩna bata ya gũkorwo makĩgwatana na thirikari nĩguo gũkorwo makĩona thoko. May produce excellent coffee but remain invisible to the market. A cooperative may have strong volumes but lack the right buyer networks, market intelligence or presentation materials. A buyer may be interested in East African coffee but may not know where to begin, which producers are reliable or which coffees match the requirements. Arũgamĩrĩri a KPCU nao marauga thirikari nĩ igithĩtie na ũrĩmi wa kahũa na njĩra nene kuona atĩ mwaka ũyũ kũvĩtũkĩra banjeti ya kĩgĩna nĩ magũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ magũkorwo makĩona matunda ma ũrĩmi wao wa kahũa. Wavũkorwo na mũrĩmi ũrĩa wakorwo akĩenja marima nĩ ũndũ wa kwenda kũvanda kahũa agakorwo akĩamũkĩra mĩtĩ ya kahũa nĩguo gũkinyĩrĩria ũrĩmi ũyũ ũrĩa guo mũtaratara nĩ karĩgatĩrĩ ka ngwatanĩro thirikari cia kaunti. In this financial year, 2026-2027, the support is even bigger. The tools are even more bigger because you want to make sure that every farmer who digs a coffee hole gets a seedling at the right time. We want to make sure that every farmer who digs a coffee hole has a seedling to plant. As a state department, through our state agency, KPCU, we also realized because agriculture is developed, the counties were not moving with the same speed as we wanted to move. Reporter kuma kaunti ya Embu, Mbitagwo Anthony Ndwiga. Matamo magĩrona cihanda thinacara cia hwaĩ-inĩ, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Moga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shoa shesheni yako we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa Tago fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki aliye Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya shoa. Yumagaridi juguna na karibu maigira. Kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Rĩrĩa ng'ombe yaku yaga minerals cia kuigana nĩ nyihagia kũruta iria, ũgima wa mwĩrĩ ũgathũka, ona ĩkaga gũciara ta ũrĩa kũbatiĩ. Nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ĩbataraga ithimi cia kuigana cia minerals. Prolic maziwa nĩteithagĩrĩria kuongerera iria, kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na gacaũ o mwaka na kũnyihia mathĩna ma kũgũithia thigira, kwaga ũrugarĩ na kwaga kũrogotania indo. Prolic maziwa nĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20, na no ũcagũre kũringana na mũigana wa mahiũ maku. Prolic maziwa nĩronekana duka-inĩ ciothe cia Grovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadiomo aterere no amuona uri aya ndona muona no amuigua itakio no aikondo na muona ari na ndona muigua ari ririo ka muigua ramwitekia niki mundu utari wona no utari waigua bara irwagwo na kindu twitaga propaganda. Muhahi niguo propaganda niguo ikienda guthura Wadaro ri Wadaro ndimurithia wa ngui kwaja jama seva ndirithagio ni athini yokai nie ndeithagia ngui citagwo Caucasian Caucasian Shepherds ungienda kuraga ngui ri mundu ambaga kumeigirira igenyo nigetha umimene nigetha umimene iwa mimene ni ukota kumiuraga no Wadaro nguria atiriri andu aria makwendete ri nginya hau ukinyite ri na aria maguthuire ri ni aingi ni aria manyendete maguteithagia nake tariu ndiretanite gwakwa maraiyurite kuu aya othe marukite ingi muno kai gwaku kungihundia andu aigana ndiragitite aria ndireciria necessary na riu ri acio tu thiini wa thi othe no oronire makwendete. Wadaro wi mwende ni andu aingi meharaya na ona maga gukinyio teithio hariwe niguo na Wadaro wi muthure kuri andu mathuire ni andu aingi muno no ruthuro rwao ri rutingiragia ndie aca ndira ciugo njega rutikuhatikaga uriri ni mamati hati rutingihatika na rutinginguhihia. I like that. Kaure kagira. Riu ri yes ikara maisha maku ni na hindi ndirakurire atiriri thie kahenya gaku nima tia gutinda uthukitio mutwe ni aria makwendete na aria maguthuire yes tondu na andu aingi Wadaro ri na ningukwirira thiriri makwendete ni tondu wa kiria marutaga hariwe niguo Jesu amendire tiga ire ndamenya nimigate no magirira muri migate nimigate ria ndiramuheire riria amerire kuma umuthi mundu acoke kwigurira wake aca uria wahuta ariage mwiri wakwa aya no uria wanyota ayuage thakame yakwa makiura ni kurio roria matigirwo igana 12 ndega itura-ini ugite andu ni mathuire andu matinyendete anga ciathire ciaikurukire kote gukua na ihenya gukua na ihenya ni Wadaro njikaraga kabiri life ni na nuonaga njikaraga kabiri life niguo athina wega ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro
Nĩ wĩrirĩirio ndũngĩtũma mbeca na njĩra hũthũ kũrĩ family na arata aku arĩa marĩ mabũrũri mangĩ ta Uganda. Rĩu kwĩnayo neretwo Sendwave Wallet. Wĩna Sendwave Wallet no wĩkĩre mbeca thĩinĩ wa wallet yaku na M-Pesa, ũcitume USDC digital dollars iria irakũranio na ratio ya 1:1 USDC digital dollar na US dollar, no tume kũrĩ andũ a nyũmba yaku na arata arĩa marĩ makĩria ma mabũrũri 100. No ũndũ mwega gũtũma mbeca 1:1 kuma wallet nginya wallet gũtirĩ marĩhi. Download Sendwave Wallet ũmũthĩ wambĩrĩrie kũhonokia mbeca ciaku gũtũma na kwamũkĩra ũtarĩ na hahũ. Hũthĩra promo code ĩna rĩtwa Inoro na andũ a mbere gwĩkĩra mbeca ciao igũkinya $10 makĩhũthĩra promo code rĩtwa Inoro nĩ mekũheo credit ya $5 iria ũngĩruta thutha wa thikũ 15. Sendwave ĩthondekaga mbeca kumana na ũcenjania wa mbeca, mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatondo o nginya mĩtondo-inĩ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. na guoko kwera ni uriro ni umagia mondo ihogo nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nioroginya kwa mwendo awe gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe ndoraga thimũ-inĩ ngona kamisi maria twekaga na tumaisha tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia arĩa wahutagia nĩ wa mama kahũrera Imani wa Dichifam na ũrathomithia arĩmi niwe wa mbere kurugoria wendayo wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ maitũ witũ nĩ atũire ndaraga kũhika ti mũikũrũko nĩ andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru ndaraga thimũ-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga maisha tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahu nĩ hau DJ wekerere tũigĩrĩre na gĩkamba na muwe igĩrĩra mũwe DJ Mac George hoka Oh, what a mix, what a DJ. The award-winning DJ Mac George. The award-winning DJ Mac George. Datumire mwiri tumarua irio hiki wakwa gimwiroke tukenanire twi hamwe na muhiki okakero kwa gĩtũgeithia tha yako ĩkĩhiũka mwĩrĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki
Mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki. Mũirĩtu ũcio agĩtũrora twĩ hamwe na mũhiki. Ngĩinama nake akĩinama agĩita maithori. Ndore waku na nĩ wandiga na ndũire ngwetereire. Wandiga atĩa wathiĩ na ngĩna wa mũtu wa mũhiki. Wandiga atĩa wathiĩ na ngĩna wa mũtu wa mũhiki. Smoking Mix with DJ Mac George Msabe. The award-winning DJ Mac George.
Jaja will take away my sorrows, turn them into joy. Take away my mornings, Jah, turn them into gladness. Babylon did come to trample me down. But through them try and them fail, them realize still I see I prevail. Tell the children, there is only Jah love, my one defense. Then it's only Jah love, I and I defense. Tell the children, there is only Jah love, a holy protector. Then it's only Jah love, I and I defense. Jah will take away my sorrows, turn them into joy. Take away my mornings, Jah, turn them into gladness. Lord, amen. Devil them did come to trample me down. But through them try and them fail, them realize the last year I prevail. Tell your children, there is only Jah love, my one defense. Then it's only Jah love, I and I defense. Then it's only Jah love, a holy protector. Then it's only Jah love, I and I defense. She wa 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 sha sha. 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 She is so crazy about me. Still she's too shy. Inoros finest, Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. Still she's too shy to tell me. She's only 18 years old and look and touch to me. Her mother tells her what to do and she's doing something true. She say, me daughter, don't let no boy take you out of school. She wa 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 shy, shy. She wa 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 shy, shy. She wa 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 shy, shy. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoros finest, Inoros finest, Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. The award-winning DJ McGeorge. Oh, what a mix! What a DJ! Bwana Tago DJ McGeorge in the mix, the award-winning DJ DJ McGeorge bwana. Na atiriri na watu ikogeithio muno ndageithika na jambegi etagwo Tony Tony wa nguku Tony wa nguku eko kule gwetagwo America endagia nguku America aidagia nguku guku no ikaraga America ndienda tumenyane undu ungi kaundu riu angiambiriria kuhe njogo ena kiguku kingi gitagwo atiriri Indiana Gigante bana Indiana Gigante kiguku kiuri ndi yakionire muno hindi ndi athiite kuria gwitagwo Ukunda ndi wamenya ndi athiite Ukunda uria Kwale bana. Unajua wakati nimeenda holiday
niä må garå nawe we å thiaga kagonye niä ndithiaga kagonye holiday kagonye thiaga weekend simi I was in Dubai the other day and Qatar sinikuelezea hapa okay må garå nawe å thiaga nja wa bå rå ri niä njä kaga kä rä a gä tagwo local tourism kuu nä kwega Ukunda uri local tourism kuu urarä kuona njogo umea okone wameka sikanjijante Indiana jijante ibana iwa kiri nguku ungithwe kumita wega ri etagwo the Indian giant na ndukamirehe o ugwo ati urehere tukuku tu twaku acha tugugikua ni nene muno nuona gukinya ogwo yakinya ogwo ndu hari undu njogo ikinyagira ogwo nguku yo ndiukagira ni ngiota gukira ona nae hari berivo guikarore karibu niki ati gutoro yunire maguru na kuhara ngongo ni munyaga muno na haha riri ona haha gathuku kamefuta guoya ucio wa manyoya mau riu ri ende ndiathiite Ukunda ndirakorire kuu gwena Indian giant nyingi muno maguku mau actually ni ndirageria muno riri gusource Indian giants mundu wina Indian giant arehere njuguna uga mundu akwandikire hu mundu wina Indian giant na ti cia kiria ti cia maigirira na ti cia muciarithanio piwa ciarithanitio na riri na kenyeji ga kawaida turia twakire ciarithanitio na tugoto tungi turi homani areka gitume muciĩ gukagia gukungwira gukagia gukungwira mami kokweria warutire moya nerekirie gwetwo pati riu ri Indian giant ndacikorie kuu Ukunda and I had ndakoirie ndeto cia Ukunda by the way Ukunda it was fun Ukunda what was there Ukunda gwikite atiriri beside guku gwikite atiriri ne kuri breeze njega muno ya iria mugaru na riri mugaru na Mombasa thiini wa iria ndui ni very polluted it's dirty na ti atigiko kiria kiuru but andu aingi maranga muthango ucio na kunigo kuri ogiko kiuru because tone pirate industrial ni town industrial it is industrial town koguo ri gutire kindu kingigiria kwage giko ni kuri giko muno na population is ungirangithia mai iria-ini uguo ri maguru ri no wigue woka warigicwo ni kinyamu wende kura maikia guko gurute one manyamu nona matangari riu mwena wa Mombasa ti kwega either uthie mwena wa Diani yes kana uthie Malindi Malindi is also good Ukunda kana Kilifi ona wa Kilifi ogo ni Mombasa town ri uthie miena ile ya Nyali mwena wa Nyali ni less populated but when you go to Pirates it's public beach. It's a public beach. And they only control it after 6. After we go mahugagirwo free gimo imire. Riu mwena wa Ukunda ri it is not as populated. Actually no guthi weikare ucuhie tumaguru ukahiga-ine riu tumai tukaguthaga hau gicokaga tukagutha tugacoka. Na riu hindi oreciria riu maundu ma mucie riu ukonaga iria na riu ni urona mai thiini mugaru no no area cia Mombasa mairi mundu ona mahana ta mai moru ne mathiete kuhana mai moru ni kurangwo muno na mihuyu na guseto mana kumatire muhuyu tondu number 1 ni wona mageraga mahiga-ini ndu ta Pirates atire mahiga ma gucunga so nduhota kuona uria muthango setorete wega no riu wi mwena ucio ri wone ura muthanga we settled riu ndiakire na ihinda riega muno matũra-ini ma Ukunda yathiite gu test the waters nigetha nyone kana ningahota guthie na nyina irimu the other time usi kana gakwa ri still very tiny mutiramenya nu uroni uri ugikuonioki turathi gwetha ki na of course nako kana gakwa ri gatinge no gathine muno ndu wa change ya climate ukirigithania ri Muru na Mombasa ni gutikaine muno riu at least gakura kure undu geuko karekia ihiga niguo alafu kainire ihiga bye bye hata ihiga bye
twithece uguo na anyina irimu no riu gweterera tariri ta mwaka mugima like 1 year acha mwaka mugima niki etera mwaka mugima atiri bata wa kumutwara na riri na kana arakuua na ng'ong'o ni gatigwo puru o murenda guthii inyueri gakinyia mwaka gakinyia mwaka riu no muthii nginya na twana no muthii nginya na twana murenda guthii inyueri ni aningĩ watwana nĩ tũgetwarwo na andũ atwarirwo nĩ mamu ona mami etakĩria andũ ara Mũmbatha magi marĩa magetwa ningĩ nĩ wagĩrĩire gũceti rĩrĩ gũceti pesi ĩrĩ iga igũrũ nĩgetha twana tũkĩina tũtigathi kũinagĩra Mombasa atĩrĩrĩ kũrĩa ciaria itũ matakĩnyire Ngai nĩ egũtũ matũkinyie na ndio karainĩra ha Mombasa kagĩrĩ ũgoga kĩina na kũu New York kũrĩa nĩ ithathiĩte rĩu agauthie Mombasa rĩka kainĩra kũu so rĩu we no ũine ũguo wĩ Mombasa so you have to set the bar a bit higher that is right ndugathie na tuo siende nao ndugathie nao na ni ndetikira no mini hwairo rika yaga kinenehete muthuri ri ndukembe undware no I can go with you yes now with you I can yes tuharuluke tuthie kuu tondu ndiagite wathuri ari atatu mugema agema ko ni aria mambatako ni aria mambatako ule iguru nyambe ngugurire kilalo kilalo ndio nani ule kilalo sasa si ni tembo ya jana mnazi uliolala mnazi uliolala waitwa kilalo ndio tulikuwa tunambugia huko ndio unajua mnazi ndio mnazi si pombe hata kama umeokoka unaweza nywa hakuna wewe za kunywa mnazi si ndio hakuna kitu mnazi unafanywa ndio ni kugema tu pale juu ya mti ndio na kuleta unajua mti wa mnazi ndio mti ambao hautupwi chochote kila kitu kina matumizi yake kila kitu ndio mpaka mizizi kulo yafanya nini ile mizizi ndio twatengeneza nayo kichungi kipi ya kuchunga huo mnazi vile unaona kale kama mnazi mnazi tawi la mnazi ndio unajua lina shimo katikati lina mtaro shimo kabisa kabisa katikati ya tawi lake ndio hiyo unatumia kale kama mnazi kadogo sasa kale ambao kameanza kumea ndio unakakata kanakuwa straw mzuri sana ya kunywa mnazi alafu pale mbele ili usikunywe kehuti unafunga na hiyo mizizi pale mbele sasa inakuwa kichungi ndio sasa hiyo ndio unabugia nayo ndio alafu ukishatoa ndani ya mnazi sasa unapuliza unaona tuma vitu tukipotea tuma vitu gani mnazi alafu mnazi hakuna kitu unafanywa hakuna fermentation hakuna nini kutoka juu ya mti unakuja unaanza kunywa na unalewa tu hamna process yoyote ndio ni kutoa juu ya mti ndio kuja kuanza kunywa kubugia unabugia tu bora tu usipitishe mnazi Voi hawezi ukapita haupiti Voi hakuna mtu ambaye amewahi pitisha mnazi Voi kuna nini Voi mnazi unakataa mnazi unakataa kupitishwa Voi unajua we ni mtoka bara haiwezi pita by the way ni mnazi ndio hitoka Voi wahetoka Voi uhuragira mutito wa deita bomb ukikona Voi ukikunule ona ni ukunulwo no uriruga na uitike aya mnazi ndukiraga Voi the farthest mudu ule wakuite mnazi wake uri waigwa mnazi ukiendio Nairobi ko ugo tuchumu tu Nairobi mnazi uri kutoto ya munyua shanga gukuna nigiko ona murati no cio endagio Nairobi atakiri murati na mwega utire mundu wendagia munazi Nairobi urutete ku utangigikira Voi ona ngĩũkua na ndege mĩtĩ ya minazi ri iri iyo ya Mombasa ri ndĩngĩhandwo kũndũ ta Naivasha haiwezi can't urugari ucio muruteku iyo joto Naivasha gũtarĩ na rugari wega wa Mombasa degrees icio constant utegũthiĩ thĩ gutingiona haiwezi gutire ona Githumo despite agukoo gwikuhia hiyo it is not as warm Kisumu is not even coast iyo miti ikuraga just along the coastlines hakanetie na iria worldwide na ginya kindu gigwitwo mechanism yayo ya tumitaga atia what do we call it
One is adaptation. Number 2 kiria ino ya gutuma mumero kure naturally. Ile atari uria bosh wetulikaga disperso. Uria yumagaragia mbegu. Uria yumagaragia mbegu nigetha igakure handu hangi. Nduonaga mnazi ukoragwo we very ni uyu uria guo wikuragia umenye ndurikaga mai-ini wamba gukuo karera hindia mai marithi ukautiga hau woko ukimeria urio wika haiwezekani in any other place plus na soil tiri ucio wa sand tondu mnazi umenye wenda mai maradire in very fast mai marehera orio maronekana ihenya tondu ndui kwiigira mai macio maingi na ndiyo kana ukoraga kiria kundu kwina fresh water. I'm not very sure about fresh water, but must Gicua-ini of course ni kiria ni salty. Gwire thamaki icio cia salty water igicama urui. Ndahiro tu thamaki ni kade cia kunda. Ye matwitaga na maritwa kahana riri. Thamaki ye hana riri. Iria ikamoni uruguo kare hwitagwo. Iyo itagwo una. Titiuna. Una ndiye nani ule? Una ni samaki mwingine ambayo yale guo uri ni hana cloud. Ndiri na fulati. Hana faifu. Ni una wale ile mururu. Na ule mareru ndagire muru muno cio. Una. Enda ndimu. Ni undu ariri ni ara taste mai mau macumbi. Endaga ndimu agagate fiu. Thamaki uria mwega ungiria riu ku. Wigwe ni uraria mwega ari ni red kana white snapper. There's a time twalite nawe ku kira icio. Twalitwe hale ni Thambo. Ni Dr. Thambo. Mr. Thambo na ageithike muno Mr. Thambo. Na ni ararugamite kuria gugwitwo Karau. But the time was not on his side. But he's a very good man. Na ni araganwo muno ku Thambo. Muno tondu we ahotwo ri. Ni etikirire guthie guteithiriria mundu ucio ungi macindana nake. So he has been there. Hali thamaki ingi koragwo iri njega muno. Ya ku pweza. Pweza yule ni samaki. Bwana, unakunywa mchuzi wa pweza bwana. Unapata mapacha. Acha nikupe maneno. Kuna rafiki mmoja aitwa Shohi. Shohi ri. Kogurukire nikenda guthimwo ndukaguruke guturukia ire athie city market auga no nyone octopus akiurio haririe kana tari haririe akiurio nduge kana njithi akiuria tahe mathogora cieri akiro atiriri njiriri ndiye kana ndagerio ngiri ngiria ngatia aya na ni nyamu nene ina moko maraihu uguo ina mikanda miraihu uguo coide nduge akiuga ngiri 3 naki kiuga ndina maguta ndiratigithie macipo kiuga atiriri twarutwe hau turarugagwo ni mutumia ri maguta aratigio ta njohere no wega agiuka akirekerio hau ni kigwata kimara nona mara uria magwa mageka kigwa akirwo ino akirwo ni kuhariria hii akiuga yes mimi mtu wa Mombasa nimekuwa huko bwana hii nimekula miaka mingi agikirirwo pweza so hii agikuwa na kamuko akiinuka agithie akirekeria mtu wa surprise mtu akiuga ane mara akirete mara maya mahana ati ati mara ndweke ngurutire akimucomorera guo pweza moko raiha akimubanga guo metha iguru akirwa mbere muthuri nyamu ino ona witikio hakwa ndurandeka ndimirie ni mutumia wa Shohi mutumia wa Shohi wa CWA na ko Shohi ne kamundu ile Akiri ya ndu ile ndu andu raregana kuria kiunguyu ire akiuga atiriri
ona nangiuka ngari andu gutaraga urugini uriku tacia akoni urienda gucama ri era tathina kumukone mubira na mwari guo ina go mwena wa Njiro kairitu gakingete wa Njiro gacohi ethi mwena wa Njiro na mwite kanyau gaka na ku na mwite kanyau gaka gathinirie kwera kana ndikarutira mukanye wapweza pweza ungimwengura na haha thi uguo ri ni arutaga mukanye ni ari mukanye wana wa paroti ona na guku tentacles cio cirungi uguo kuri iko irorete ri icunjurite ri ungicieheria utindike uguo nyatindika mukanye nja riu ri kwera kana wambicirie ndikahe mukanye Johire agikarutira mukanye agicoka agihinya Google. Hi, how do I prepare an octopus? Please review this image. Akihura bicha agikira Google. Akirwo let ate sima nona kamundu kana kauga atiriri hakicia dan gwecohira go dan coriander dan white onion dan Johire negwerago wena tubakuri tuingi hau agatinangia coriander agikira ginga akauga ginga dan red and black pepper dan Johire akambia gapweza kirale kiaga gatheruke hani nigetha kaumeri nigatenderu niga slipper muno ito nikanya mukairia ini kenda kurambwo na shubi gwitagwo atia guku gutendera ku gwitagwo the slipper ne slime slime riu ri Johire agigeka uguo yakirito tumai kiakambia kwarĩria mũrigo riu ri moko mayo ri yambia kuhearĩra mambagi kwĩrigisa bakwĩrigisa kwĩroll uguo Johire we no aratinangia turu dan agikira gathaburia riu ri mutumia wa Johire aiguagira na hau hagicacaika Johia kiruga akiuga atiriri na riu tondu ningũtanyaga nĩ mũkũrĩara mũtirenda rĩ ona gakima ndikũrĩa nako riu ngũmĩrĩo atĩa tondu mũrigo ũkĩrĩ mũnene Johia akĩrutaga vesti agĩikara gĩtĩ-inĩ kĩrutaga vesti akĩambĩrĩria gũtindĩka mũrigo wake wa coriander akagugua atĩrĩrĩ how should it taste akerwo atĩrĩrĩ no ituĩke oceanic no gĩe mũcamo oceanic ni uracama iria nĩ kana kĩmũcamo kĩa ũiria but nĩ hagĩrĩirwo gũkenie na ndiana kĩrĩa rĩngĩ ũkĩnjĩre ndikarĩe thumu nĩyo rĩera rũrenda Johire when worst came to us Johire riu mwanake ni muhunu wega akihuna wega na agetirania akiuga atiriri Nyinacirũ yo tandehera gabuyu kau ke hau he kindu kingi ukenginya na ruhia wagiuka na kabuyu watiga ruhia kamwira Johia kunurite gabuyu arathimite ati riu nienda kurathima ruriri atahie aite kanini na tuire guku tumoko na gathuri na uge tumaundu acoke thugue kamutwe kamwire gwika uguo ri hena kaundu ndaigua hambaru na riu nyamu riu niambiriria riu gutumwo ciega-ini cia mwiri ati gateithie nanda hari kaundu yambaga kugamba
None akiuga ati no tondu atari kindu menyerete cohiri ati yona murati na ya maka mutumia wake ri akihura raundi imwe athioke riwe kuunja ne kuhata ki tumaundu uguo ni muda wa thacigana ni muda ni miaraho ni kindu riu ni hakuhi 10 tondu ukire nayo 8 riu egia nayo mathaa maya mathaa meri mutumia wa cohi agicoka ri okire kiuga ati he uyu ahuniri akoma ai uyu ni kuna agakoma nena muhuyu niambia yo fast ni uju ya gari acokire tathi na acara agiukagia baki muhutia pants haha igwe kane arahura ngaya itatiga weti mukuo marahura maita matandatu ta njogu nere kuraihu muno cohiri aya cokia acokeire ng'ati weza ndaria go githemba kiu andu mathondekaga acokeire ng'ati ni guthiathiaga kuuruka huro ni onete mbarathi ya ruhia ari mbarathi gira mundu iruhia na ni agucoka hari enderio aga complain ni mamwenderie thumu atuika atiriri ndarekire theruke wega yume siraimu yothe riu ni siraimu iramuhita cio ni undu wa mbere naguo undu wa keri ri iri kaundu yaturagwo ugatindika indo cia nda cohi arite iri uguo atumicaina tumire haina indo cia nda cio ikaria kona gekiuma mbura akiga kauga ati ni mucamo ni undu njikirire korianda ndani ino ni korianda ino wageithio nagaire kadukana rie kindu toi ndikienda moderation na we kana wetere kiriki haririku riu urume fore beni uri waria kindu foreign nyama ya kindu foreign okiria njogu ni uri waria njogu ko njogu igiokite na kugwitu twari tuhitu nini yokite na kugwitu ndio kuria umite to hau haitu atire muti tungi house njogu riu yokire igithike mugunda kingi gitagwo Koinange ndira kwa story ya njogu yo ndo story ya njogu ni kiria gwitu kiaumirite gwa cucu ni no bogo yaumirite bogo ihano ng'ombe ici nda ng'ombe biu no riu ni kigombe kinene alafu hia ciayo itiumite rumwe ni nyitanu haha iguru cieri riu ni hari andu ciana ntwagiragio uthie kuona uthiguona mbogo yo igithinjwo kana igitengerio haria yehithite tondu yaikarite handu kihinga-ini yeteire riu mwathi kumikuhirie kahuhie kenda kuma mukora riu gituika thigari cia game ni iroka kuna ithu na maina tondu twari kugwa cucuri twingiritwo tukira na atiriri maina twagirio kuona mbogo niki akonyi na njeri ni gwa igana ri yaumire kwamba kuhura nyina njeri kana ithi kiona tungeigwo kiharo ri kanyina njeri angitengera atukire no athia tukire tuthie tukone twathire tukihithania ikara hu tukone mbogo no riu nona ndurenda guthi hari ari angi maronera so inyu twaikarire handu na hari akanda-ini hari muthuri waugaga aruta wira kwa game ati na no amitimu agagicina itimu acina itimu wega rihiuhere hari undu angimitheca mugiria ni uriku gakona thutha wa ng'ombe indu ikaruka ng'ombe gako thutha onanga iru ria ng'ombe kamukanda karia kahukagwo igacura iguru kau ati angimitheca kau na itimu ihiu ri ndire kundu ingithie ni ame immobilize tondu game ni cereirwo at least ya betu ki atiri ndiratengeria andu ithia agiuka na itimu ri yuhite agiuka tengerete agithia akimigambia cha no ndathecire mugiria akimisi ahutirie ihungu reke munyama utitimuke nake reke arehwo mutino ri okirira kuria ithu twehithite maira njirage atiriri ndukore atakiri ithu twamicogotha
ona wera akiona ni kanyuira na nä tå tiorire aja mokire mahätå ri rä u mokire kanyuira tå maitho tå nini mbogo nä rathua nä å ndå warä a mä hutirie ihå ngå na nä å kä te na må thuri å ciarä o mbaithe no ndirä ndona akå rä te maitho ngai nä må thuri harä å ndå atarä kagia kabu kä u augaga atä motiore Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro yukia ngeithi togorera ni unduire witu ni jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu geko oi amukira ngeithia mungi umagara ngari ni njiragwo atiri muthuri ucio ri muhangeithi akwa mako kule kanende bwisi amato toka maruora bukaire tukoragio ni nyina oguo gaka nigetha kerwa ndwe nyina ni amenyaga atiriri Kamaru ndanaciarwo ira ni wenda kumenya nonire Kamaru biu we rakumba uyu kuga uinde kuina tanya mindigi akoro ni umuonire ri bwisi amatu na ndukicio no takuhiriirie mundu bogo andu gugari akora mwaki wa nyangitiri akoithitie muno muthuri cia ndagitari kuria Murang'a ti wa miti ni gwa thirikari na ni chairman wa mwaki kuria Nyangiti mena jambe gwitwo gicuki gicukira turaire maina wa Kinyati ndi mwetwira town gicuki ni mundu na ni muthomi wa ngito connect na mutigaire ngugi wa Thiongo niguo ni no kuria tu studio tonania na live ngugi wa Thiongo na akome thai muthuri rio kwa tukiri na kenathimo muthuri cia kuithitie muno ndageithika uguo andu gugana mundu gwitwo gicuki riu ri turi ndeto-ini ino ya muturire witu muturire mwega uria urangiritwo muturire niguo unduire na ni waheire ndeto ria twaragia horo wa makiriti ma thuri kuma kamatimo kiambi kiogotho arangeri akirira na matathi arangeri a ruriri na unduire na kigongona gitu na twiragwo atiriri tutikamenwo twimene ni oru amu bururi-ini uyu ri ni tuonaga andu a nduriri itiganite mena magongona mao na aria tungioya na ihenya ri ni aya twaiyanaga nao na gutahana mathai megwitwo mathai riria monganite ri ta riria mari na irua riao ri ona andu ni makenaga andu makaigua wega athungu magoka yona iretu aria magimanite thutha bereo moke mone nyarari cianake airetu makiaruthimu mumera mutikamagithia na moko nigetha mundu amenya kare no njoe gathurika kamona ku no njoe makihotoka magathie na ithuiri unduire witu ri ni wahakirwo ni giko ni mbari ya Wangu wa Ruraya ni amirirwo tondu ona haha githunguri ri handu ha unduire witu hena thakame itu ri aguthaitha kurerwo atiriri mugunda ucio ri no utige gutuika mugunda wina unduire utuge aboinjabo na aria mangihota gutugitira ri magakira ona muthuri guona akikia mugambo ri ni Joseph Kaguthi na Ngai akuige matuko mai tukuonage na ni ungenagira ndwiri gitoko kwa inao ni turi tara Benjamin twaragie maundu niguo ni atiriri Benjamin ugwatina wigi kuyuini ni njamba citu uge witu wa meciria tondu ateti aria twinao mahanire ta andu mehakurire ti kuhakurwo kwihakura ati we ndungiaria muno ndukamenwo kana ndukoneke ta iki waritie njega ni cia kugana ng'ania wa mbari ya ng'ania we ti tori muhiriga kana kuri uciaritwo gutiri kindu kiuru ta kuina rwimbo rwene na ruthiomi rwene giku kiugaga wahota gwicuka naruo niki tondu ruthiomi ruraiga andu aitu ni gutiri na
nĩ igĩrĩ ithatũ andũ mekwaria ũkaigua ruta ũrĩa mũthuri tinde ndĩaragia nĩ anini njamba ya matimũ ũrĩa aragia mũthuri tinde gakarume ũrĩa agambaga ũkaigua mũthuri ũcio nĩ aria mũthuri ta Michuki ũrĩa aragia na athuri ametagwo akũigua mwĩrĩ na ngonya agakonya na arĩ oko igia geithĩke mũno mũthuri ũrĩa kwatha tũkwendete rĩu tirĩ kĩndũ kĩega ta mũthuri kwario na gwaku Benjamin ũngĩkira rĩ kwa mũkiri gũkĩũra rĩ kwa mwaria gũkĩũra na nĩ ũru mũno mũtumia rĩ tarũ heka rũbũ juga kĩnio nĩ Jenny Queen na kome thayũ mũthuri nĩ athukagio ũmenye kana nĩ njamba arugo gacoka Kenya tondũ matumbĩ majamba matitũrĩkanagia nĩguo ni mũirĩtu angĩtuĩka njamba ta mũrũme matumbĩ ma matingĩtũrĩkania nĩkĩo nĩ arathukia mũtumia no ũcogothe eni akorigeire iti heu itire cumbe tondũ kũrĩte kwa Jangiri no ũyũ kuonete mũno we ici ngũkũ ici kuonete mũno ikara rega rũgũrũgĩrwo kwa Jangiri ndengũ ndarugire rĩ ciakinya hau kira mũthuri kira na wata weka gotiume na hau nja ũthiĩte toboco tũmandoro na hau ũrĩa tondũ rĩu ningĩ mũndũ mũhĩtu tuga a hungry person is an angry person who is abnormal nĩ ũru mũno kũhũra mũtumia ũrĩa wa ng'aragu ũkinya kĩra yakinya mwana igĩ kĩraũra gĩkinyĩra ngima na no kĩrarĩte yakĩo rĩu ningĩ mwaki mwana arahĩa egũcambia ndũgecambicũra mũthuri gwaku aragia na inyuĩ ateti aitũ seneta ndikuga women seneta governor na arĩa angĩ no nĩ ma MP kaĩ mwĩha igĩthũngũrie gĩthiĩ ĩrathiĩ nĩkĩ aciari acio kũrũa maitũ acio maranegena makarĩra na hau rĩ nĩ mũrona maithori mao nĩ mekũmũgeka nĩ mũrona mũtigakinyia mĩaka yao rĩu ũrĩa wonera ũnene waku ũkarigwo rũciũ wakorwo ũrĩ gathuri itũra kana mũtumia ũguo mũhinyĩrĩrĩku tondũ twĩna atumia retired marĩ anene na maicaginĩ angĩ mũginya marĩrĩtwo inene mũno no ũmũthĩ maicaginĩ na makirĩte kĩmathikĩrĩria mũtũrĩre nĩkĩ gũtũma rĩrĩa mwĩho mũtiraria tondũ rũrĩrĩ rwitũ rũtiarĩ rwa gũkira tũtiagĩte njamba kaĩ mwatũkia tondũ tũtingĩgĩta atumia njamba metagwo njorua ũguo mathaka rwa harĩ ũrĩrĩ tũgwĩtaga njorua mũtumia njorua na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ no arũme tũmetaga njamba tũgũthiĩ rũkami rwa njorua rĩu nĩkĩ gĩgũtũma njamba mugĩrwo ngemi waciarwo kahĩka ngemi ithano na rĩrĩa andũ aitũ maratete mũtiraigua nĩkĩ gĩgũtũma kawa gakagambia nĩkĩ gĩtũma barabara itarĩ thondeke nĩkĩ gũtũma andũ mararingĩra kũndũ gũtagĩrĩire nĩ kĩratũma na mũno makĩria gĩthũngũri ĩrathiĩ mwĩkũ mũtiũkire mũũrĩrie kĩũria akĩrĩ nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirungo Makungu wangu nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa Mbale ya Mbu na nĩndĩ kamwĩca mũno kĩroro ma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ ucio nĩguo ũndũire witũ rĩu tũigue matemo nĩguo maya nĩ mathinacara twacokereria tũthiĩ na mbere na gũcoacoa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening Mogene motare Inooro FM Inooro hwainĩ nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro kuma na gĩcanjama hĩndĩ igongona rĩa kũhingũra wabici njerũ cia mĩgũnda mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa ikundi igĩrĩ gũkanĩrĩra igũrũ rĩgiĩ mĩbango ya itĩ cia atongoria no na kũhana ũguo igongona rĩu nĩ rĩcokire rĩathiĩ na mbere kũrĩa minista wa mĩgũnda Alice Wahome atongoririe mĩhang'o ya kũheana taito 2,700 kũrĩ mũingĩ mwandĩki Simon Ngure no wale na riboti ĩyo Thengia igongona rĩa kũhingũra wabici njerũ cia mĩgũnda mwena wa Olkalau Nyandarua kũharĩrĩrio na ũgemu mũnene kwa ihinda igongona rĩu nĩ rĩgũmĩirwo nĩ gĩthagathago kĩa ikundi igĩrĩ cigĩkararania igũrũ rĩa mũbango wa mĩikarĩre ya ageni njukua-inĩ na mũcũngĩrĩra gĩtĩ kĩa gavana wa Nyandarua gĩathengio na gwabangwo itĩ cihanaine thutha wa ũhoreru gũcokereria minista wa mĩgũnda Alice Wahome nĩ ahingũrire wabici icio na iria cirĩ na ũhoti wa gũtungatĩra andũ makĩria ma 100,000 nikaenda nikatafuta pesa ndio siku ya leo ifike, na nataka nishukuru hii ofisi ya generali kwa sababu as my accounting officer na timu yake wamemaliza hiyo kazi
kwa haraka iwezekanavyo. Gavana amalize kazi ya planning, ndio survey waingie, na mimi nitampatia survey, nitampatia planners. Mwandiki ruhonge-inĩ rwa mĩgũnda Nixon Korir augĩte maabitha othe arĩa marabatarania nĩ matũmĩtwo wabici-inĩ icio nĩguo kũgacĩrithia ũtungata. Wale ambao walikuwa wamenunua mashamba zao kwa settlement na kulikuwa na ile principal amount ulikuwa ulipe 20,000 na kwa sababu haukuwa umelipa kulikuwa umeongezeka interest mpaka ikafika pengine 1,100 200, serikali ilitoa hiyo interest. Ile pesa ulikuwa ulipe wakati huo 20,000, nenda kuja hapa kwa registry ulipe tu 20,000 uchukue title yako. Gavana wa Nyandarua akiaria badilisha na mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau maugĩte mĩtangĩko ya mũingĩ ĩgiĩ mĩgũnda rĩu nĩ ĩgũkinya mũthia, na oho makoria thirikari nene gũtigĩrĩra kũrĩa kũngĩ gũtarĩ title deed nĩ ciaheanwo. Huko Kiambu wamesonga mbele, kule kukina wamesonga mbele. Nyandarua Bona ndio bado wamewachwa katika kukupuka ukoroni, sababu wanakaa katika koroni villages. Tunashukuru kwa hizi zile title tumepata leo, lakini tunaomba hata zile zimebaki. Hatutaki mwaka ingine 2-3 ishe. Ile tuko nayo hapa Olkalau za plots, hata hizo umesema utatuangalilia ndiposa tutengeneze hii kaunti yetu headquarters ikuwe maridadi kama kaunti zingine ambazo tunaonanga headquarters zao ni maridadi. Tuangalilie maneno ya plots hapa kwetu Olkalau. Ona mwananchi wa kawaida uri agikorwa akienda kuona land registrar at any time agakorwo ena thina munene muno wa kwata ku access ku registry. Koguo undu uyu ni turaukenerera muno muthi, maundu maria mangi mothe tugita mambe maigwo kando, maundu ma siasa na maundu maria mangi mothe maekwo, no ndeto cia migunda ti ndeto cia kwenda itherũ na hanini. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Aikari amwe kaunti-inĩ ya Mombasa maugĩte marĩhi marĩa thirikari ĩraheana kũrĩ andũ arĩa matũngirio ngero hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ti maiganu kũrĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Maugĩte nĩ nginyagia arĩa matafanirie ngero icio maikio ngono na matacokirio makinya mahiũ ma kĩwatho. Maranĩirie na mwandĩki Francis Madi. Aikari aya arĩa marĩtie gĩcukĩro-inĩ kĩa feri kĩa Likoni maroiga marĩhi maya ti maiganu mũno makĩria kũrĩ arĩa mateire mĩoyo yao. Niĩ njĩtagwo Peter Kiama, director wa Haki Yetu Organization, na ithuĩ tũkoragwo tũgĩtetera ihoto cia mũingĩ. Marĩhi macio matiganĩte, ũcio nĩguo mũrũgamo witũ, atĩ marĩhi macio matiganĩte tondũ ndũngĩhota kũrĩha muoyo wa mũndũ, ndũngĩhota kũrĩha mũciari ũtete mwana wake, ndũngĩhota kũrĩha mwana wonjetio. Amarĩtwo niĩ njĩtagwo Peter Ngari wa Gĩthua, na niĩ ngwenda kuga pesha hingo ciothe gutinde cikagura maisha kana muturire. Mwana waku wothe umurerete kuma munini, brother yaku, sister yaku, mamu wanyu, baba wanyu ndakanagurwo ni mbeca. Marathi na mbere na kuuga thirikari ibatie gutigirira arĩa othe matafanirie ngero ici nĩ makinyio igoti-inĩ na mahingũrĩrwo thitango. Thĩinĩ wa accountability ya maũndũ maya ma mĩtugo mĩũru ya borithi rĩ kana ya thirikari rĩ, no mwaka twambĩrĩrie na justice, kihoto, na kihoto rĩ nĩ kwamba kũnyita arĩa mekire mĩtugo ĩno mathitangwo na moho nigetha tukorwo tũrĩ sure atĩ andũ aya gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ magakorwo magĩka mĩtugo ĩno ya kũraga ciana citũ kana gũcinyita mĩgwate ikora na itiramenya kana kũrĩa cirĩ. Hamwe noguo aikari aya mathiĩte na mbere na kuuga marĩhi maya kũingĩria ũteti na thirikari mahũthĩre kũhũra kambĩini cia mwaka wa 2027. Andũ arĩa mamathi magĩtũinagĩra atĩ gũtirĩ president mwega gũkĩra Ruto maririkane ona Uhuru ũcio mataramwenda na Kenyatta na Moi na Kibaki, gũtirĩ president wothe ona Trump wa America angĩgũra maisha na mbeca. No ũndũ wa kerĩ, mũririkane atĩ maandamano maya ma Gen Z 2024 kũmarĩha wega nĩkĩ? Nĩ na kĩhoto, nĩguo harĩa marĩ makome wega, na ithuĩ tũkorwo tũmahete kĩhoto kĩao, na thigari ciria ciekire maũndũ moru macio makũraga ciana icio na kũhũthĩra hinya ũru matwarwo igoti-inĩ. Kĩu nĩkĩo tũtigĩrĩ na kĩhoto gĩkĩ kĩa rĩrĩ, thigari ahũthĩra hinya mũingĩ nĩ gũtwarwo igoti-inĩ na yohwo maisha. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel good.
Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa Gorono ya Wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyo muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Thirikari nĩ ĩteteire mũbango wa ũheani wa kandarathi ũrĩa ũrathiĩ na mbere ĩgiĩ wararamia wa kĩwanja kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta ĩgĩkinyĩrĩria mũbango ũcio ũrakinyanĩrio na njĩra ya waragania ũgĩthingatithia mawatho ma ũheani wa kandarathi gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũkui na mabarabara Davis Chirchir nĩwe ũkinyĩrĩirie ũũ akiuga marongoreirie gũtigĩrĩra kĩwanja kĩu nĩ kĩandandũra ũhoti wakĩo wa gũtungatagĩra ageni kuma milioni 7.5 oro mwaka ginyagia agendi milioni 22 o mwaka. We do expect the procurement team, which was constituted in line with the law, to finalize their work sometimes next week and therefore submit the report to the procuring entity for sign-off. We wish to inform Kenyans that the current terminal will be expanded from 7.5 million passenger capacity current to 12 million, and the new terminal will handle 10 million passengers per year. Thirikari yugĩte kandarathi ĩyo na ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩtakĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 154.2 nĩ yakinyanĩirio kũhĩtũkĩra mũtaratara wa waragania wa ũcindani kũrĩ andũ othe harĩ gũikia mahoya, mũtaratara ũrĩa wagucĩrĩirie aigithia kuma gũkũ bũrũri-inĩ oro gwata nja wa bũrũri. Haha thirikari ĩkĩregana na ndeto cia kwĩrĩkana nĩ gũkoretwo na mũthutũkanio na kwenderera onjoria mwe kĩũmbe thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa ũheani wa kandarathi ĩyo. We don't know this gentleman. I saw him for the first time in the media myself. He's not in any of our documentations, be it as a bidder or as a partner to any of the bidders. So Ngorono ya Wonjoria. Namba nene ya onjoria gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kũng'etherwo nĩ moritũ biacara-inĩ ciao. Maugĩte mĩtaratara mĩingĩ na ĩrĩa marendekithio gũkorwo mahingĩtie ya kũhũra biacara hamwe na ngarama ya igũrũ ya kũhũra biacara icio nĩ ĩkoretwo ĩgĩkunderia baita iria mamathaga, ũndũ ũrĩa maugĩte ũrahotomia kũgacĩra kwa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mendekithĩtie kwarĩrwo kwa mĩtaratara mĩandũku ya ũramati wa biacara ya kũhũra njeki biacara ici na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciathiĩ na mbere na kũrirũka oro hamwe na kwandandũra mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Sai mzigo iko bei kali, haitoi pesa yake. Profit imerudi chini kidogo kuliko hapo nyuma. Sasa unaona uwezi kula ukunywe mafuta na uafodio do. Kila kitu kiko juu, hata ukisunguka unaweza enda upate ama upate kidogo, saa zingine upati. Tunapata hujapata leo kuna familia. Uwezi lipa school fees hati na biashara yenye unafanya. Unaona economy venye sahi kote kumekauka. Angalia pia hali kama ni mbaya, mafuta imepanda. Ngorono ya Wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mutumia o wothe nĩ arĩ kĩroto na matanya mũtũrĩre-inĩ, na gũkinyanĩria maũndũ maya nĩ arabatara mũrata. Fanikisha na Equity Bank nĩ mũrata wa mutumia wothe ũrĩ na itanya rĩa gũkũra na gũthiĩ na mbere. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na gavana wa Ngogoyo o mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngogoyo. Mweri ne wa mugira njara na ithuĩta Nice Choice Animal Feed. Athondeki a irio cia mahiũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County, tũkũreheire irio citũ na iheo mama, na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo 4, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer, Thursday tucemanie wa Njohi, mũthenya wa Furahi Day, Nyahururu, Saturday tugacemania Olkalao, naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagana na mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed, thiri yaku we mũrĩmi, maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice, kosa uchekwe.
Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya. Thibitarĩ cia Equity Afya nĩ iheanaga motungata mega na ma gĩkĩro ma ũrigitani kũrĩ andũ othe. Muthikiriria ni njitagwo Wambui wa Muturi na nĩngũririkanagia maita maingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩngwĩraga ũtonga ũyũ ndũngĩgũrĩka na ndũngĩcenjanio na mbeca wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkĩreherwo nĩ Equity Afya na ngũririkanie atĩ Equity Afya Medical Centers nĩ maheanaga ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre ũndũ mũndũ wothe kũhota kũrorwo na kũrorwo na njĩra ĩgwete. Na makĩria moguo mena medical centers makĩria ma 140 kana 140 na nĩ maheanaga motungata matiganĩte ta consultation ya marigitari kana kurorwo ni marigitari, motungata ma laboratory, pharmacy kana wendia wa dawa, uhoro wĩgiĩ kurora magego, kurora maitho, ona nginyagia specialist. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, marigitari a kurora kĩndũ kĩna arĩa mohĩgĩrĩire. Tarĩu angĩkorwo nĩ general physician wa kurora mĩrimũ yothe, angĩkorwo nĩ pediatrician wa kurora ciana, gynecologist ni ndagĩtarĩ wa kurora mĩrimũ ya atumia, urologist wa kurora mĩrimũ ya athuri, oro ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ mathugumo na maũndũ ma bladder, oro ũndũ ũmwe na dermatologist ni marigitari ma ngothi. Na nĩgetha ũhote gũkorwo gĩcerera Equity Afya Medical Center ro yothe, etikira gũthiĩ rũrenda-inĩ rwao rũrĩa nĩ equityafya.co.ke ona kana ũmahũrĩre thimũ 0765 100 000 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Mathĩna ma arũme na mũno makĩria ma meciria nĩ makoretwo magũmĩire andũ aingĩ, atĩ nginya athuri aingĩ ona nginya arĩa tũngĩtatungatĩri nĩ makoretwo makĩruta muoyo nĩ ũndũ wa mathĩna ta maya. Nĩ mũtũrenda kũrora mũthenya wa ũmũthĩ na Dr. Elizabeth Maina kuma Equity Afya Medical Center ya Makongeni kũrĩa Thika na Equity Afya Medical Center ya Upper Hill. Muthikiriria wa Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Dr. Waithera wa Maina kuma Equity Afya na ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria mathĩna ma meciria ma arũme. Kaingĩ arũme mationekanaga kana mena thiciria. Nĩ wega kũmenya mathĩna ma meciria no makore mũndũrũme, ti atumia marĩika. Atumia makoragwo marĩega tondũ nĩ makĩaragia kana magathiĩ thibitarĩ. Kaingĩ mũndũrũme ndathiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa meciria. Kaingĩ no ũkore mũndũ wĩna stress kana depression na kana mũndũ agakorwo na mathĩna marĩa maingĩ nginya bipolar kana iria twĩtaga schizophrenia kana kũrogwo nĩ hakiri. Koguo rĩrĩa tũrarora ũgima mwega wa meciria wa mũndũrũme, kwanza nĩ kwĩyaria. Nĩ wega kwĩyaria nĩgetha ndũgakorwo na thĩna wa meciria. Ningĩ nĩ gũkorwo wĩna lifestyle njega, uga exercise, na ningĩ gũtũmĩra njohi no gũtũme mũndũ agakorwo na thĩna wa meciria. Koguo no nginya turore thĩna wa meciria harĩ arũme na nĩ wega magathiĩ thibitarĩ kũrigitwo. Nĩ gũkoragwo na psychologist, nginya itũ ĩno ya Equity Afya tũkoragwo na psychologist kana psychiatrist ũrĩa ũngĩhota gũteithia mũndũrũme akagĩa na ũgima mwega wa meciria. Ũngĩhota kũmenya atĩa mũndũrũme ena thĩna wa meciria kana ona mũndũrũme kwĩmenya ena thĩna wa meciria. Rĩa mbere ũkoraga maita maingĩ mũndũ ndarenda, angĩgĩa depression ndarenda kuma gĩtanda, mũndũ arakoma mũthenya mũgima, ndarathi wĩra, kana thaa ingĩ nĩ matũmĩraga ta njohi-rĩ, no ũkore mũndũrũme nĩ aratũmĩra njohi mũno nĩ ũndũ wa thĩna wa meciria. Maita maingĩ no ũkore matarenda kwaria na andũ, aka-isolate, thaa ingĩ no ũmenye ena thĩna wa meciria. Kana kũrakara mũno, marakara matiramenyeka harĩa marauma, no ũkore mũndũ ũcio ena thĩna wa meciria. Mũndũ ũcio nĩ endaga agatwarwo thibitarĩ nĩgetha akarigitwo mathĩna macio ma meciria. Mathĩna ma meciria nĩ makoragwo mena ndawa kana hena iria twĩtaga social and psychological help. Mũndũ angĩteithĩka, koragwo na rehab okorwo nĩ thĩna wa njohi kana gũtũmĩra ndawa ingĩ, na ningĩ hena psychotherapy. Mũndũ nĩ endaga akona psychologist agateithio nĩgetha akagĩa ũgima mwega wa meciria. Na ũgima mwega wa mwĩrĩ ti wa mwĩrĩ tu, nginya meciria no matũme mũndũ agĩe mathĩna mengĩ ma